Na ta family nĩ mwageithio mũno and tunashukuru sana na mũrathimwo. Thank you. Haya, he rwĩmbo your father ainĩte ndendete mũno, rwĩtagwo "Atongoria nĩ inyuĩ kĩ nĩ inyuĩ itugĩ". Tathaka rwĩmbo rũu, atĩ atongoria nĩ inyuĩ itugĩ, na nĩ wega ndiũ no ũtũre history ya rwĩmbo rũu. What had inspired your father to sing that song? The inspiration was behind nĩ gũtungata atongoria aitũ matũririkane and they should be able to deliver and take interest na andũ aitũ nĩgetha tũtungate ũhoro witũ. Reke DJ akorwo agĩetha kamũira rũkĩte. Twĩna family ya John Wanjaro, George Wanjaro. Nĩ ngwenda warie something a little bit ĩgiĩ George Wanjaro, no kamũira yũkĩte, reke heane support ya itũ ya county government, 50,000 in memory of Wapi makofi? Kamaru. Thank you. Then family ya Queen Jane, ndiũ kana nĩ ĩkinyĩte kamũira yũkĩte. Nĩngwenda warie ũhoro wĩgiĩ family ĩno na some issues. Thank you. Ũrai gavana karohi kega karohi ngũtwe chance iyo. Nĩ moĩ aciari aya ũkamaitũ ũkamaitũ. Nĩ moĩ wega. Nĩ moĩ biũ biũ biũ. Andũ a Gaturi mwĩ gũkũ. Ĩno nĩ family ya George wa Njaro. Mwana wake nake arĩ gũkũ Sandi. Ndiramenya harĩa arũgama. Tuma nake haha, ũka ũka ũka. Ũyũ nĩ sani yake. Ah, tũkoretwo twĩna gathabarĩ na nĩ mũĩ. Ithuĩ mũtionaga tũkĩmahũthithĩria. Gavana, family ĩno kuma yatigwo nĩ mwarimũ George wa Njaro. Na no wega kuga ũguo, ona ciana icio ingĩ ciao ciothe nĩ ciahurũkire ũguo marĩ matirĩ na ciana, na ndirauga ũndũ wa kĩ kana kĩ, no rĩu nĩ marĩ na gacũkũrũ kĩmwana kĩa mwarimũ George wa Njaro na angĩ. No family ĩno, nĩ ũndũ wa mathĩna ma mĩrimũ na kĩ na maũndũ mangĩ, family mĩgũnda yao yothe matikoragwo gwa gũikara. Niĩ nĩ njĩrĩgĩte gũka na Karango wa Mũraya na inia wa ithaka wa Jane na andũ acio angĩ gũkũ, tũkĩrũgama harĩa barabara tũgĩka harambĩ. Tweka harambĩ online, ĩgĩtũhe ciringi 200,000 peke yake. Tũgĩcoka tũkĩnyitana na ini aya ũrona makĩina gũkũ ũmũthĩ, tũkoretwo tũkĩhũra ndaci ũrĩa tũrĩ tũhũraga tũkarĩhwo. Handũ ha kuoya mbeca icio, tũngagĩrĩra family ĩno. Twaruta ciringi 200,000 hatuonire haha online, nĩ tũhũrĩte ndaci ingĩ igĩrĩ na tũkahota kuona ciringi 400,000. Tuona 400,000, gavana, nĩ tũramagũrire mũgũnda eka ĩmwe. Thaa ici baba no auge na maitũ na kĩmwana twĩna mũgũnda tũragũrire eka, nuthu eka, sorry, wa nuthu eka, ciringi 400,000. Rĩu tũtigĩtie kũmakĩra, tondũ ona ũmũthĩ makuma haha megũthiĩ kũhoya gwa kũrara. Nĩ ũru mũno mwana witũ akomete haha mũrĩmo mĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩ harĩa, no family yake nĩ thĩna ĩrarĩa. Nĩ mahũragĩra makanjũria kamũtu gathigũkũ. Koguo no nyende, gavana, tondũ twĩ gũkũ na atongoria angĩ, mũndeithĩrĩrie karũgano kau, twake kanyũmba onokorwo nĩ ka mabati, mone ha gũikara hau. Nĩguo hau nĩ nĩguo gavana eke ũguo, onokorwo nĩ ka mabati, mũgũnda ũcio ndumu ithatũ, mwanake one ha kũinũka. Ũyũ ndarĩ kũndũ angĩta kwao, athiaga kũrĩa Gĩthũrai gũthambia ngari, agaikara ũguo. Koguo no twĩhoe ta county support gavana ĩno family, twambie thabarĩ ĩyo. Asante. Ĩ, na nĩ wega mũigue ũguo agweta marĩ na ciana ciothe cikĩhurũka. Na George wa Njaro, arĩa moĩ history yake, nĩ athomete agathiĩ nginya university. Arĩ mwana ũrĩa merorete ũkũmatindĩka, nĩ andĩkĩtwo nginya wĩra, no kwa bahati mbaya rĩrĩa ahurũkire, ciana icio ingĩ cigĩbuata kũhurũka, na aciari aya nĩ marona mĩaka yao, matirĩ mũndũ ũmarũmbũyagia, mako methaga kũndũ gwa gũkoma. Ithuĩ, niĩ ndĩ ta gavana, tũnyitanĩire na kaunti ya Murang'a na MCAs, ngwenda twĩke kaharambĩ kanini, twanjĩrĩrie na 50,000 cia gũteithĩrĩria Wapi family makofi ya ĩno. Gavana? Ũrĩa wĩna kĩndũ ũngĩenda gũteithia athuri aya na aciari, please ũkani tũteithĩrĩrie family ĩno, tondũ ati mũtumia na ndiũĩ kana na ũgwete kĩndũ ithe wa Wanjaro. O kanini. Tuhe maitũ kana Tũhe maitũ. Maitũ, nĩ ũkwaria. Teithia andũ maitũ wĩ TV-inĩ. Mũrĩega inyuothe. Niĩ njĩtagwo, hakwa njĩtagwo Nancy Waithera, na nĩ niĩ nyina wa mwanake ũcio warĩ mũini wetagwo George wa Njaro. Rĩu nake ũyũ nĩwe ithe, nĩwe Njaro ũyũ, nĩwe ĩtanagia nake rĩrĩa ainaga akeĩta wa Njaro Njaro. Rĩu tũgũkĩrĩ o gũkũ na nokuo tũkĩrĩ, onakorwo tũtirĩ mũgũnda-inĩ ũrĩa twarĩ. Ngatho nĩ ũndũ wa ũguo mũkĩte. Ona ũguo mũgĩũkĩte nĩ ũndũ wa gũkĩigua aini nĩ marakĩririkanwo, ona angĩ gũkĩmenya mũkũrwe wa Nyagathanga na kũrĩa ũrĩ, ona gũkenerera. Nĩ wega ndirĩ na maũndũ maingĩ nguga. Thank you. Gavana, kĩmwana kĩa Wanjaru nĩ kĩinaga na nĩ tũragĩsupportio nakĩo mũthenya rĩu ngwendaga. Haya, mukora he kaundu enda kwari mukora uka. Uka uka mukora gweta. Haya. Ti kaundu nguga nda support family na ciringi 5,000 ndaikĩria gathĩ. Mwa, thank you so much. Ĩnĩanjĩkĩria ciringi 5,000 cia gwaka nyũmba ya family ĩno. Ĩ, thank you. Mũndũ mũndũ ana MC aya angĩ ũkai. MCA Boni. Yes. Gweta. Boni nawe gweta. Na niĩ nĩ nda support family ĩno na ciringi 2,000, gavana. 2,000. Wapi makofi ya Boni wa Mũthithi? Na ndamasupport na 2,000. Wapi makofi ya Edwin? Edwin 2,000. First lady, first lady nake wapi Murang'a? Ndama support na 20,000. Wow, thank you so much. Wapi wapi ya Wakabera? MCA wa wodi ya Kamauva nyama support na 2,000. Thank you. Wapi makofi ya Deputy Governor? Na niĩ nĩ ndama support na ciringi 5,000. Nĩ ngũikĩria gathee wa Njeri 5,000. Thank you so much, asante. Niĩ tondũ ndĩ mũini ona nĩ ndamuongerera 5,000. Wapi duru ya 65,000? Njĩtagwo Kamwaga, nĩ support na 2,000. Wapi duru ya MCA Kamwaga kwega wega? Njĩtagwo Arispa, nĩ Wawe. ndamũ support na ciringi 2,000. Wapi Mwanake duru ya ũcio Warispa? mathomithagia na my brother. Thank you. Asante. Njĩtagwo Mama Kang'ata 2000. Thank you, Mũikare na Mama Kang'ata thayũ. 2000. Wangu Ruiru. Njĩtagwo Ruiru, ndaikĩria gathee ciringi 3,000. 3,000, asante sana. Bogo bogo witũ PA 2,000. Waziri wa biashara Kimani wa Mugo 3,000. Waziri 3,000, asante sana. Mũteti Makũyũ nĩ ngũikĩria gathee 2,000. Mũteti 2,000, asante sana Makũyũ. Mũga Mũrarandia 2,000 gwĩ gathee. Mũga 2,000, asante sana. Irũngũ Chief Officer gathee nĩ ngũmũikĩria 5,000. One, thank you so much. Eliud Chief Officer 3,000. Asante Eliud. Ukai haraka haraka ndo wa mathaa tucoke rwĩmbo-inĩ, rwĩmbo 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 rwĩmbo. Irũngũ wa Kĩbirũ Chief of Staff na gwitũ nĩ gũkũ 2,000. Asante mwana witũ kuma gĩitũ Karuhĩ. Kĩarie wa Mwaũra CC Finance 5,000. Thank you. Mkahũra Karuhĩ andũ a Ngai, andũ a Gaturia Karuhĩ. Cuca Noah 3,000. Wakiri Harriet Njoki Mboshe 5,000. Asante Karuhĩ. Gatuna waziri wa mĩgũnda 3,000. Wakiri Gloria Kimani 2,000. Wapi duri ya mtoto wetu, mtoto wetu, mtoto wetu? Mũrĩega, mũrĩega, njĩtagwo Wanjikũ na nĩndamũikĩria na 2,000 na gũkũ nĩ gwitũ. Asante sana. Thuku county attorney Murang'a ndaingĩrĩria 2,000. Njĩtagwo Faith, nĩ niĩ nũgamĩrĩire gĩthomo, nĩ ndaikĩrĩria na 2,000. Njĩtagwo Mary, nĩ niĩ CCM wa maĩ, ndamũikĩrĩria na 2,000. Njĩtagwo Gucu 2,000 Chief Officer Communications. Njĩtagwo Gĩtukũ Head of Enforcement 2,000. Mheshimiwa Kenda ndaikia 2,000. Makofi. Hassan Abdullahi Chief Officer Youth. Sawa. Thank you. Thairo, Thairo 2,000. Aya. Esther Mdu Press 2,000. Asante. Sawa. Ici nĩ ciaku maitũ. Nĩ wega tũkaririkanaga andũ aya akũrũ mũno, maguka maitũ na macũcũ nĩ matũrutĩire wĩra mũnene na nĩ tũkũmahoera. Ici nĩ cianyu, thiĩni mũbango hau nĩ MCA. Thank you. Karibu. Ikarani thĩ. Asante. Maũreni makobi. Maitũ ikara harĩa thutha o harĩa ũguo. Njũke. Rĩu nĩ ũndũ wa Kenya twarwo. Twekĩre nyĩmbo. Aya, reke rĩu tũinĩrwo nĩ gospel. Twĩna Ben Githae already hapa standby. Yes. Reke rwĩmbo rwa Kamaro rũthakwo rũrĩa tũkugĩte atongoria nĩ inyuĩ itugĩ. Thaka DJ nĩgetha tũririkane ũcio warĩ ũmwe witũ. DJ thaka. Okorwo rĩ rũhaihu reke twĩte 2,000 na njoka ndĩ Reni makobi Kamaru. Karwĩmbo kau auga atĩrĩrĩ, atĩ atongoria atĩ atongoria mangĩhĩtania nĩ mũingĩ ũhĩtanagia. Acoka auga atĩ